Ino nĩyo mbica ĩrĩa tũracemania nayo rũĩ-inĩ rwa Karemeno kumagara kwa mahiga maya gũkĩonania ũgwati ũrĩa ũng'etheire aikari a matũra marĩa manyotoragwo nĩ rũĩ rũrũ. Arĩ ciumia ithatũ tu kuma rũĩ rũrũ rũhingĩrĩrio, aikari maroneka kũgiĩka na njĩra nene kwĩninĩra nyota, aingĩ magĩcũngĩrĩrio kũhũthĩra nduthi gwetha maĩ marĩa rĩu marahũthĩka ta ndawa kumana na ũnyihu mũnene. Na ndirĩ ndona twagĩte maĩ, rĩu nĩ tũraga nginya maĩ nginya mĩciĩ-inĩ. Nĩ tũrĩithagia ngũkũ na rĩu maĩ nĩ gũtahithia tũratahithia. Rĩu ithuĩ nĩ tũramakio nĩ ũhoro ũyũ wa caina ici ciũkĩte, tũkarigwo tarĩ kĩ maratũhingĩrĩria maĩ. Kũringana na aikari, rũĩ rũrũ rũtirĩ rwahwo kuma ndemi na mathathi, na matũire marũhũthagĩra kũhingia mabataro mao ma o mũthenya, ũndũ ũrĩa rĩu ũritũhĩtio nĩ kũhwa kwa ruo. Rũĩ rũrũ rũtirĩ rwaga maĩ tene na tũtirĩ twacaya nĩ tondũ wa gũkũria irio thĩinĩ wa ngurumo ĩno ya Karemeno na maĩ macio, nĩ tondũ maĩ makoragwo me maingĩ kũigana, tondũ makiumĩte ona kũrĩa mũtitũ thĩinĩ nĩ mokaga makĩũnganagia tũrũĩ tũngĩ kũngania. Arĩmi nao matigĩtwo na mathĩna maingĩ, mĩmera yao ĩkĩambĩrĩria kũmagara nĩ kwaga ũgunyu, makiuga ona gũtuĩka nĩ marehokete mbura ya mweri wena, gũcererwo kwayo kwaya gũcũngĩrĩria ng'aragu nene mwena ũyũ. In fact tũhũthagĩra maĩ maita maingĩ rĩ, arĩmi nĩ matangĩka mũno tondũ andũ aingĩ magucagia na mbombo, rĩu nĩwona harĩa ũthiaga kũgucia okorwo nĩ hahũ, rĩu ndũngĩhota gwĩka atĩ woka na gũkũ rũgongo nĩ ũndũ wa mĩberethi. Gũkũ wĩ thĩ biũ tondũ gũtirarĩma no riũa, thaa ici gũkoragwo kwĩna irio njega biũ, nginya andũ maikaragwo ciĩnene biũ, rĩu thaa ici gũikarĩte o ũguo, ona ũngĩrora kũrĩa guothe gũtirĩ kĩndũ kũrĩ. Ndemu ya Karemeno ĩtanyĩtwo kuongerera ikĩro cia maĩ matũra-inĩ ma Juja, Ruiru, Gatũndũ ya mũhuro na Nairobi, tabarĩra ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩrio ĩkĩhũthĩra ciringi birioni 24. Tũcokerio maĩ tũkahingĩrĩrwo manini, kana mũno tũkĩrwo maĩ ma damu ya Karemeno moke mĩciĩ-inĩ itũ, tondũ andũ arĩa maragunĩka na maĩ maya, na maĩ maya matahĩtio gwitũ nĩ tũrathĩnĩka. Tũngĩhota heo maĩ maya na thogora mwega kana burĩ, nĩguo tũcokerio guoko nĩ thirikari twĩ ta society ya Kariũ. Hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Karemeno, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Engineer Joseph Njoroge nĩ erĩgĩte kuga maĩ matirĩhingagĩrĩrio mothe, akiuga atĩ aikari arĩa maikaraga kĩanda wa ndemu nĩ marĩheagwo maĩ ma kũigana. Tondũ nĩ kũrĩ iganda ingĩ ciĩ thirikari-inĩ iria itigagĩrĩra atĩ andũ arĩa othe kũrĩa marĩ no mũhaka makorwo mena ũhũthĩri wa maĩ na maĩ mau nĩ maroneka. Koguo kĩrĩa gĩtũmĩte harĩa hakwo ũguo ũrona hena dirisha ya kũhingũra na kũhinga. Nĩ kĩagago gĩtigĩte aikari a Gatũndũ ya rũgongo na ciũria nyingĩ, magĩcakaya atĩ nyota ĩrĩa makoretwo nayo kwa ihinda iraya ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ rũĩ-inĩ rwa Karemeno kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.